Hena ka disagreement menako kidogo na mama. Mama nĩ mũtumia wake. Wife wake. Mũndũ agĩa mũtumia he kakĩrĩa gakoragwo thĩinĩ gagũkorwo very authoritative atĩ nĩkĩona mũndũ nangĩhũrĩra thimũ mũtumia ũigua kirai nĩ mama kirai nĩ mama ũrahũra we tondũ mũndũ kũingĩra ngoro no mũhaka aingĩre na ka authority na kũu ti gũikarĩrwo it is natural in as much as you are how carefree ũngĩona miss call 18 cia mũtumia no iwa haya thire silent itakumenya babe ona twĩna gathaiya mũgeithie ũguo nĩguo amba kũraga ũtanathomerwo rĩ ũkamũnengera gĩtoero very fast ĩrĩ counter. Yes. No ũndũ ũcio ũkoragwo wĩna second ithatũ tu. Nĩwega athuri mamenye ũguo. Ũkorwo wĩna second ithatũ tu. Tondũ ũngĩreka conversation ĩyo thiĩ na mbere ningĩ nĩ wongererwo mahĩtia marĩ kũmũ interrupt. Nĩ woe babe sasa aya gĩtoero hata mũgeithie. Moody ĩcoke kĩ? Nawe mũneo wa thimũ. Be very bright, objective and diplomatic. Warrior mwehari. Read the signs. Look at my face. Heo thiyo gwekira wakuga tutiri haha turi. No toleti location. Yes. Don't. Tiga gwa don't ikene yani that's what they done home. Too much detail. Ngiri bati kera differences ya muthemba ucio ĩ. Ngiri bati nĩ arĩtwo nyũmba twake akoragwo na kũrĩa kĩa Giciri. Kũrĩa Gĩthũrai. Yes. Akomborithagia. Rĩu he tenant ũmwe nĩ araigua rĩu nĩ amũkinyĩte handũ harĩkũ? Nĩ amũkinyĩte Kingi. Yes. Akauga mũndũ ũcio riwaro agathama na ũtukũ. Ndaugĩte nĩ kũmũhamũrithia na hingĩre indo ciake kũndũ kũu. Gatarĩhĩte tenant ũyũ. Ena mĩeri 5. Araunĩrĩra wa gatandatũ. Na to make matters worse, ena thirĩ wa nyũmba na tondũ Gilbert nĩ aigĩte mũkawa hau mbere wa buroti yake rĩ, ena thirĩ nginya wa mũkawa. Ena thirĩ wa nyũmba na wa irio. Yes. Rĩu ngucanio ĩrokĩra rĩ, mwanake ũyũ ũtararĩha nyũmba rĩ, etaga mũtumia wa Gilbert tata. Nĩwona nĩ relative. Yes. Andũ makĩrĩ o ao acio. Yes. Rĩu mũtumia nĩamwĩrire atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ kũndũ mwanake ũcio arathiĩ Gilbert. Na niĩ ndauga atĩa? Ndauga ũguo. Ndũkwanjia kũnyanya andũ aitũ tondũ nĩwagĩire indo. Nĩ ndĩrenda ũcokie maitho na thutha Gilbert wakwa. Ũririkane nĩ ndakuonanie na Kirisi mũrũngarũ. Waziri gĩkunĩre na Kirisi mũrũngarũ kuma hau ũgĩkũra tondũ mana mũrũngarũ kĩrathi kĩmwe ngĩmwĩra gũteithĩtie nĩ atũteithie agĩkũrũgamia ũcoke tondũ nĩwagĩa indo rĩu wanjie gũtũnyanyĩra andũ aitũ ĩnu ũyũ Gilbert kabariganĩrwo oro rĩu ũrarĩ na gaikia ũrendagia mĩtego ya mbĩa na wendagie na mweri na ĩrĩ nĩ thirĩ rĩu nĩ watonga wĩingate andũ nyũmba tondũ nĩwagĩtonga nĩ agũthiĩ kwenda yeye ndangĩkorwo nagĩikara nyũmba yakwa ndararĩhwo nake nacoke arĩo gwakwa na ndarĩhe nginya irio ndarĩthamĩre gwitũ kĩmũrehe haho mũheage irio athamĩre gũkũ agĩtuĩke mwana witũ ũgĩranagia mũno andũ anyu nĩ andũ arĩkũ aitũ maikara nyũmba icio wathire ũkĩonia andũ anyu nĩwatongire na ũkĩmuonie kwa Gilbert na nĩ njũĩ mbeca enacio kwa Gilbert no bũthi ũkĩmwĩra kwa Gilbert nĩ gwetha ringũĩ ũtirarehanio
Ona wathi hali nĩ kũrĩhagwo. Bana siwezi kumbali. Na mwanake ũcio tũrarĩa amĩgũka. Na rwĩmbo ndundu aciandiragwo. Ũcio agathiĩ rũciũ, ndakiuga ndarathiĩ. Athiĩ tumanie nake. Yei. Yei. Nini karĩo marĩ cemba ngĩkũgũra. Gilbert nĩ ayũmia. Ithe mwanake ũcio ndaugire mũmĩrĩrie mweri ũyũ nĩegũtha mbeca icio ciothe. Akĩrĩ maheni. Atũraugaga ũguo. Kana rĩu ũthiũrũrũkĩtio naruo gũthiũrũrũkio. Tũgũtũũra handũ hamwe. Nĩ kũ mũndũ athiĩ akaheo raro irio. Na maĩ arethamba namo maitũ ma tũhũ. Na ti mũgũnda akĩrokaga. Karĩ taito yandĩkithia hau karĩ joint ownership. Gilbert araugire nĩegũthiĩ. Nake mũtumia arũmĩte kĩri ndarathiĩ. Andũ aitũ makauga atĩa rĩu. Gilbert tondũ nawe nĩtũrona maũndũ mamwe. Mwana wa maitũ ũcio angĩigua nĩwatũingatĩra mwana-rĩ. Ũrenda mwana wa mwarĩ wa maitũ ararenja. Na mwana ũcio nĩwe arĩmagia kũrĩa Gĩthũrai thoko. Ũcoke ũmũingate nyũmba. Thũkũma gakuĩte mũici. Akona mũici ng'ong'o. Aikia kĩndũ mondo akaruta. Na thũkũma ikĩũmbũkaga na nyoni. Wakorwo mwanake ũcio ndegũthama kũu. Niĩ ngũthama gũkũ. Ũkĩrĩ muohore. Githĩ no ũkũigua ũrĩa ũkũnjarĩria? Waigua ũrĩa ũraria? Uguo mũkwĩgera indo ciakwa kĩa hinya. Aje shina shika mwanate. Aki dadu simfukuza nyamacha wewe. Kuna nyumba yako umejenga? Choma jenga yako. Achana na yangu. Nyumba yangu unaingilia wapi wewe? Kuna rangi ulipaka? Enda wewe ongea mambo ya accounting hiyo nasoma hii pana accounting. Aki uishina. Waite ya nini? Mmefundisha hiyo Kenya kusema pia yeye waise ndio ni Muigueredha. Biashara ndĩrĩ tha. Akugora ndĩrĩ andũ anyu. Rĩu ũraikata mwana ũcio athiĩ nako. Nĩ athiĩ gakomaga stage. Tabathi. Kana acoke kwao gĩcagi ndararĩhio. Nĩthakena na mote mo. Kameme kayo kamwe.